Wakewa. Wakewa maitu. Wakewa. Wakewa maitu. Ni kwega muno. Karibu hapa. Thengiũ mũno. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Na nĩkuo tũhoragira. Tũgaikara tweterera. Tweka maũndũ maitũ. Nĩtwona nĩ kũndũ kwega. Kũndũ tũrĩ hamba nginya mĩembe igũrũ. Kwanja gwĩciragia hota gwĩciria twe. Gũtwĩrĩngĩ iembe. Tondũ no gĩkinyĩre. Twarĩkia rĩ. Ona mau me igũrũ. Ona macio marĩ igũrũ. No tũrĩgĩra. Nĩ hega mũno. Karibu. Asante sana. Karibu hapa. Gũkũ nĩkuo kĩarũga. Na niĩ ndiciarirwo kũraihu gũkĩra gũkũ rĩu ũranyona. Tondũ maitũ anjĩrire atĩrĩ na ndarĩ kamũndũ kanene. We waciarirwo mũciĩ. Twathire thibitarĩ ya mũndũ gũtirĩ ndatwarirwo. Mũnda ũrĩa rĩu warĩ wa my grandfather wetagwo Wambũgũ wa Mathangani. Na nĩkĩo rĩu ndingiuga rĩtwa rĩakwa ta ũrĩa ndandĩkire form 4. Ndetirwo wa Nyĩrĩ, Kĩhoro, Mathangani. Koguo ngĩthomeirio gũkũ cukuru iria hakuhĩ na gũkũ mũciĩ. Ngathiĩ mwena ũyũ wĩtagwo Gĩthirũ, ngathiĩ ngĩrĩ harĩa wĩtagwo Kĩamũirũ. Ndauma hau rĩ, ndathire Nyeri High School. Ngacoka ngathiĩ Alliance High School, ngathiĩ University ya Nairobi. Ndaumire university tene mĩaka 75 we Wambui ũtarĩ hakuhĩ. Hau rĩ, ndiarĩ idea. Gũtiarĩ idea. Na ngĩcoka ngĩtrain tad builder. Nĩguo ndeciragia atĩ gũtũra ndĩ mũndũ akaga o manyũmba. No ndauma university na ngĩthiĩ Ministry of Lands rĩ, ĩgĩkara hanini rĩ, ngĩona atĩrĩrĩ kũrĩ itaneka. Tondũ my father arĩ mũndũ arutaga wĩra magoti-inĩ rĩ, ndigĩthoma ũhoro wa watho. Koguo ngoragwo na profession igĩrĩ ya building na gakona ya wakiri. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndageirwo kahinda kega mũno thĩinĩ wa Ministry of Lands. Na ndatuĩka varua rĩ, ndaingĩrire mĩciĩ mĩingĩ mũno ya andũ thĩinĩ wa Central Province. Kuma Kiambu gũthiĩ nginya Nyĩrĩ, ũthirire Mũrang'a, na koguo ngĩgĩa na very good idea ya mĩakĩre ya andũ aitũ, kwanja mũno arimũ kana andũ arĩa marĩ civil servant. Ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu wĩra wa wakiri, ngĩcoka ngĩona ndirathoma wega reke thiĩ London. Rĩu London ndaikĩrire mĩaka 10, na mĩaka 10 ndarutaga wĩra magoti-inĩ, na ndanoga ngĩũka Kenya 1986. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndutĩte wĩra mĩaka ta 4 London. Rĩu ngĩona nĩ kaba njoke mũciĩ, tondũ kũu nĩkuo ngũhota kũruta wĩra ũrĩ na baida harĩ niĩ. Na rĩu gwakinyire ha gũgĩtuĩka atĩ nĩ waingĩra ũteti-inĩ? Niĩ ndambĩrĩirie maũndũ ma ũteti anga ndĩ mũndũ mũnini mũno, tondũ wa gũthomithio nĩ andũ marĩa mau. Arĩa andũ thĩinĩ wa itũra rĩu ũguo ndauga. Na matuire mokagĩra gwitũ nja tũkĩheo wĩyathi 1963. Magũkĩra nja ngaigua mathiĩ gũcangĩria kĩ wĩyathi. Atĩ nginya gĩkinya 1979 ndatiga maũndũ macio ma housing, ngĩthiĩ ngiuga nĩ ngwenda kũrũgama gĩtĩ, na ndambire kũrũgama gĩtĩ gĩakwa Nairobi Bahati constituency. Ndiahĩtũkire na ndiagwĩire mũno, tondũ harĩ andũ 11 rĩ, ũgĩkorwo ũrĩ namba 4 nĩ ũkũgwĩte mũno. Na ndarĩ na kura 4,800. Ti tondũ ndagĩthiĩte 4,800. Mũcindani arĩ na 5. 5,000. Ĩgĩkorwo no ndagĩthiĩ 3 rĩ andũ aya metĩkĩre rĩ, ingĩatuĩkire MP hĩndĩ ĩyo, no ngĩamba ngĩtigana na ũhoro ũcio ngĩamba gĩcoka cukuru. No ndagĩrirwo hwaĩ-inĩ ũmwe July 1986 mweri 29, na ndiamenyaga nĩ ngathiĩ detention hĩndĩ ĩyo. Mũtumia arĩ haha, twana twĩrĩ tũirĩtu, kana kamwe ũcio ngugaga ahana mũndũ wanyu ũrĩ haha ndona ũrĩ na rasta. Koguo rĩu ndatwarirwo ngĩciria nĩ ũndũ wa rũciũ kĩroko njoke mũciĩ. Ndathire mĩaka 3. Watwarwo detention nĩkĩ? Ndirĩ mũndũ mwega, ndendaga gũcinjia Kenya tene. Ndathire mĩaka 3 detention. Ũngĩndora hanini wone ngĩthua magũrũ, tondũ ndahũrirwo mũno Nyayo House. Ndagĩikarire Nyayo House mĩeri 3 thĩinĩ wa basement ũyũ wonaga. Njĩra ciothe gũtirĩ itathire. Ici ikuhĩrĩirie Nairobi, tuge nĩ kamĩtĩ
nĩ tuge nĩ Naivasha njĩra ciothe gũtirĩ itathire kuma 1986 gũthiĩ 1989 niĩ ndaigirwo ndĩnyiketerio ndaigua ngĩiguo na andũ angĩ nĩ kũmathũkia ciongo nĩguo nderirwo koguo kũigua rĩu ike meketa ndaikarĩte nyike njikaraga thĩinĩ wa maĩ ta kĩũra itarĩ nguo na waikaraga atĩa tondũ rũkũngũ wanjũria ũrĩa ndaikaraga kana ndĩwenda gũkua kue gwĩcokoĩrwo wakwĩra na kũu ũguo accident kana ona andũ anyu mekwĩrwo ũhoro waku nĩ mũthiru na irio ũkaheagwo rĩrĩa warikanwo atirĩ irio harĩa nĩ ngima na sukuma ĩkĩrĩ thikũ 40 harĩ ibuku ndarĩkia ĩtagwo Never Say Die na nĩ yarĩtie ũhoro ũcio nĩkĩo wandĩkire ibuku rĩu nĩkĩo gĩatũmire nyandĩke ũhoro ũcio tondũ ndiendaga atĩ ũkĩriganĩre rĩu wauma rĩ nĩho woka kũrũgama Nyĩrĩ rĩu ndacokire kũrũgama ndĩ MP ndauma ndathire London rĩngĩ ndonire ta gwathũka mũno ningĩ 1990 ndutange wĩra ngĩruta ngĩcoka tũgĩũka hĩndĩ ĩmwe na Kibaki kuma London okĩte London na hĩndĩ ĩyo kwarĩ June 1997 na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndathirwo Nyeri Town MP na ndaikare mĩaka 5 Parliament na ũndũ warĩ mwega nĩ atĩ nĩ ndekire maũndũ maigana ũna ma bata macokire kuo nĩ thirikari yacokire gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Moi atuĩka nĩauma ũtongoria-inĩ 2002 tarĩu ũhoro wa Nyeri Town Education Bursary Fund nĩ ndambĩrĩirie gũkũ 1998 na mbeca ciakwa ndatũmire mirioni 5 kĩambire maũndũ makonainie na kahũa ngona ũndũ ũcio nĩ ndeka no rĩu andũ aya nao rĩ matikuona ũguo tarĩ wega mahenio nĩ ũngĩ na gokire na mũtu na ngĩrwo maũndũ marĩa ndĩrenda nĩ manene na nĩ maingĩ koguo tũgĩtuĩka reke mũndũ acoke na kũrĩa aumĩte ndaumĩte Gatitũ reke njikarange na kũu rĩu mwerana na ũ yathurani nĩ watwĩra nĩ wambĩte gũcoka kũrĩa London no mũgĩũka na Kibaki no nyende tũtarĩrie ndũgũ yanyu hanini tu mũrĩ na Kibaki Kibaki tuge party ĩmwe nĩ njega ya kũmenyana nake no party ĩrĩa ĩngĩ ti njega ya njega nĩ rĩrĩ ndathirwo ndĩ MP wa DP rĩu rĩ Kibaki rĩ gakinya 2002 rĩ agĩka campaign ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nja na twarire Kibaki mirioni 16 na twari ũhoro wa 2002 nĩ ũndũ ona twaruta wĩra mũnene ũguo rĩ na njĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no agakũrekia nyonaga rĩmwe ta atumia monaga mũno gũkĩra arũme tondũ ũrĩa njĩraga niĩ ndiĩtĩkagia ndaĩtĩkirie ndona atĩ ndarĩ bata nawe we nĩ ũkoragwo na bata nake na mũico-inĩ mĩaka 10 arĩ president niĩ ndiacemanirie nake tondũ kĩrĩa kwanja kĩarĩ kĩũru ti Wanjirũ arwarĩte na agaikara thibitarĩ mĩaka 4 rĩ ndaumire mũthenya ona ũmwe aumĩte State House Nairobi agĩthiĩ Nairobi Hospital ĩrĩa hau nja ũrĩ na maũndũ maingĩ mũno wagweta kuma thirikari-inĩ ya Moi nginyagia thirikari-inĩ ya Kibaki nĩ wamoheire rĩu nĩ ũratũma nyende kũũra nĩgetha ndigacokie kĩũria kĩritũ ta kĩu kĩa maũndũ marĩa mothe ndegete nogire na nja ya gũcokia na nĩ ũndũ mũũru no kuona tarĩ guo wegega gũkĩra gwĩka ũndũ itetĩkĩtie tũgĩthiaga rĩ no nyende ũthiĩ ũgĩtũtaragĩria rũgendo rwaku na mũtumia ũrĩa gwathire ĩĩ mũtumia nĩwe wathire na kũu gwĩtagwo Western nathiaga thĩinĩ wa party yarĩ ya Moody Awori Moody Awori nĩ atuĩtwo vice president nĩ Kibaki hau nĩo rĩu agĩe na accident arĩ unconscious na ikarire arĩ unconscious atakũigua
kuma mweri 15 January 2023 na aikarire miaka 2 thini wa Nairobi Hospital agicoka akirutwo hau. Hindi iyo ni araigua na ndaraiguire agitwarwo Kenyatta ICU na kuo niguo aikarire miaka 2 mwico-ini aikarire thibitari miaka 4 na gutiri muthenya ono maitamonire thibitari na maundu mangĩ ndekaga no o muthenya ndakoragwo na time ya guthii kumwona na ndathii na ndaria ni anjiguaga ni akunjariria ni akunjonia na maitho ni ndirakuigua no ndari undu ungi angihota gwika na hau niho riu ngukiugaga ati miaka ĩna yarĩ mĩiganu ya mundu ungiaitire hindi ĩyo murata wake ukimwona ndagĩka 3 riu acokire gukua October 2006. Ona former president ni endaga guka mathiko imura ti bata wa guke akota monete ari muthutha miaka 2 na ri ti bata guke ginya mathiko riu former president uriku Kibaki na riu ani twakimuthikire nona uria ari na rimwe ndambaga kwiuria atiriri Wambui mutumia wega ni kumuigirira tani 5 cia concrete haha kana ni aikare uguo aiguage onake muruki wa mahua riu nyonaga tari uguo wega na nikio kigiragia ndute mbeca cia kumurugamia ihiga haha mwaka uyu ngiri twakinya mweri wa 10 ni miaka 20 no gutire kwahikania ungi tucigi mundu ungi wikarite kuri kwega no Ngai nake njigite ndi healthy tondu ni nyonaga tiga ni ndiria kwagia na uhoro wa riera ni undu ndahuritwo maguru muno hindi ya Moi 1986 no rio ngiona ta kuri kaundu thiini wakwa no hindi no ingiri ngoretwo ndi very fit na gutire wira itarutaga akoni kuri guthii igoti-ini mundu ngirwa ati ndari atira ndoraga niguo hotaga gwika na rimwe ngoragwo njeteire thirikari iteithie murimi atiriri tondu nani ngoragwo riu ndi umwe na mugunda ta uyu wagire ni gukorwo o mwaka ndiragetha kahua ka ciringi milioni 6 nginya milioni 10 aka ni itina ngiri 6 na ciothe na ngiri 3 cikarire mugunda wa eka cigana na ikarire eka 10 njira imwe kana ingi ni uyu utongoria wa ayo atongoria yothe hihi ni uriku wanona ta ena kioneki watu muno oro hanini tugia bururi wa Kenya andu aya mamenyaga o maikia kura ati ni marahitirie ri nio mathukitie bururi uyu andu mecirie muno maigite maundu mao thi hari githurano ta kiu gigi guka matige kuona maundu riu meru ati no ukabira atiri ukabira uriho koguo nie maundu makwa makorogo me mahuthu muno me raithi muno gitio nikio kiingi tondu ndiendaga kuonia mundu ati tatarathikiririo kwanja gutikiri nyendaga kuheo nini mundu nyendaga o bururi ukorwo uri mwega tuiganire twikite maundu maria matumaga andu merwo ni andu a bata bururi wao na tugacokia ngatho muno ni ndakena ni guka kwanyu na guka mutari na ihenya mwico-ini mwatuma nginya maundu mamwe nani itangiendire kuga ri na itangiendire kurehe ri ndamurehere ni undu uria mwoka na inyu mwikindire na kiria kimurehire guku na kuona mureka interview ya ma na irarumira maundu na njira ya ma uguo no uguo ndona njiganire muno ngatho muno wega muno